Taritari ici nĩcio ndariri ya kuonania Beatrice Wanjara ararĩ haha mbere ya acemanĩtie na gĩkuũ. Beatrice ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaba na aratũmĩtwo nĩ nyina gũtwara ihiga rĩa thimũ Kĩmende rĩrĩa arahutirie waya ici cia thitima atekũmenya. Ndĩraima na ihenya, ndĩroka ndĩrakora kana kau haha karanyitĩte thitima na twara tũtũ tũtũ twerĩ, na karabu gagacoka gakamĩkomera. Niĩ step ya mbere ĩrĩa ndĩroire niĩ nĩ mbu ndĩraugire, ndĩramera mũtiũke, mũtiũke na mwana nĩ thitima ya mũnyita. Ndĩrarũgama harĩa nĩguo andũ marokire. Beatrice agũthwo nĩ thitima arakua hau hau. Arĩa mekĩrĩire thitima ĩno mekĩrire handũ he mĩtĩ na yarĩ mĩnene, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mĩtĩ mambĩte kweheria nĩgetha macoke mekĩre thitima. Rĩu nyina atigĩtwo na ruo na maithori kuona mũtino ũngĩragirĩrĩirio nĩguo ũrarĩire mwarĩ. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Isaiah Odhiambo nĩacakaĩte gĩkuũ gĩa kairĩtu gaka na akoria kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩke na ihenya na kweheria waya ici harĩa andũ mageragĩra. Kenya Power, I'm just urging them to visit that place and rectify what was left hanging so that we may not get more casualties, not only in that place but in the whole country if such things are happening. O magĩthiaga na mbere na gũcakaya mwana wao, aikari a gĩcigo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mũtino ta ũyũ ndũkũhanĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.